Nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia nĩkuo bamĩrĩ ya Ian Kiplagat hamwe na arutwo angĩ arĩa marathomaga nake magwĩkinyĩtie hĩndĩ ya mĩhang'o ya postmortem nĩguo kũmenya kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie gĩkuũ gĩake. Na nina machungu kupoteza mtoto mdogo wa aina hiyo. Nilikuwa naomba uongozi pia wa university ufuatilie kwa kina, na pia saa zingine tujaribu kutafutia mtoto huyo haki kulingana na sheria za Kenya na pia haki za kibinadamu ya mtu, maana ni hasara kupoteza maisha changa kwa aina hiyo. Na thutha wa wetereri munene, riboti ya muthurimi wa mĩĩrĩ wa thirikari Wangari wa Mbogo yonanirie atĩ Ian akuire kumana na nguraro cia rithathi ya gĩthũri ĩrĩa yahutirie nginyagia mĩkiha ya ngoro na ĩgĩcũngĩrĩria Ian kura makĩria. So we did a full postmortem examination and we found that he had a single gunshot wound to the chest. It was going through the middle of the chest and exiting at the back, and so along that path it went through the heart, it went through also a major blood vessel, the aorta, and also another one that's also a major blood vessel, the pulmonary artery, and it exited at the back. So there was a lot of internal bleeding both from the heart and from the major blood vessels, and that is what caused the death. Family yake yugĩte kĩrĩa ĩrakinyĩra nĩ kĩhoto kĩa mwana wao kuona ndarĩ na mahĩtia na abitha wa borithi ũrĩa wamũrathire atacũkĩrie ikinya rĩa kĩwatho nĩguo ngoro ciao ciiganĩre. Kama mzazi nina machungu, kwa hivyo naomba polisi na asasi zingine sijaribu kuharakisha uchunguzi kwa njia mwafaka na kijana wangu apate haki. Life of Ian Mutai has been cut short. As a family, we are so pained that the ambitions of a young man, the person we look up to as a tomorrow, can never speak, will never be with us, and so we only call for justice. Umwe wa atongoria a arutwo thukuru-inĩ ũyũ waugĩte arutwo angĩ 8 arĩa magurarire hĩndĩ ya ngahĩha ici marathiĩ na mbere na kũrigitwo mathibitarĩ-inĩ matiganĩte. We are closely monitoring and following up on the students who were injured. Actually, through the hospitals, we are making a follow-up, and as per now, we have only lost 1 student, and those who were injured, some have been discharged, and we will make sure that we don't lose more students out of what happened after the strike. Maya magĩthiaga na mbere rũhonge rwa kũnyabara mĩgendere na mĩrutĩre ya wĩra ya maabitha a borithi a IPOA nĩ rwambĩrĩirio thuthuria nĩguo kũmenya nĩ abitha ũrĩkũ wagerire ngero ĩno. Thukuru ũyũ nĩ ũrĩkĩtie kũhingwo kwa ihinda rĩtoĩkaine nĩguo thuthuria mbaranginyo ũtabanio. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.